Love you, Lord. Etako Paul Mwai. Wai wa tuko wothe urairio kiona Nairobi. Ukuvukagira iko Gaine. Tida gaine. Ate nyuma na mathagu ate gaine arahete mathagu. Ate uma na mathagu. Kiu nikio ngiroto giaku. Yes. No thiurukira wathiuruka nginya korogoco wona andu makomete. Metoro. Twakuria ati nugerie State House. Hiyo hauna ona dikambira kurugama. Nyone wega ku ndimione na aerial view. Akuria nuonire rumu ria ruto akomaga. Ngukionaga ndu nyuma na hinya nyuma naguo itaramenya kuria kio hinya nyuma nakio. Ati ona ndimuonire na vest na nyamu ino itagwo kiria. Tite gukomete na heke ndu gucainaga. Utike ndo tonete. Maundu mana kija unwamia ni tu ukimenya riu we na problem. Yeah, I tend to think. Ando ciana ha rugongo ni mekwenda matuirio. Tondu ni turaiguite mundu ngekuga nwe nyina wa Jesu. He ungi na akagia na rumiriri. He ungi na igire ati ukire gukwa ngana itini agaite ki. Agiikurukio agitiga iguru agitiga araika ake. Yes. Maundu ma muthemba ucio. They might be maybe probably do henya mujuaga mundu ali ungire ungi hallucinate. Ukorwo na yundu ta icio riu ati meario ri oraria ni maundu rona tarimo no timo. Au Neto icio. To no gukai guthie ne thire nie. Ne thire. Na ndokira ri ne thiuruka ngirie nyumba yo maitho. Ona rumu ingi ciana itakomaga na tari mundu ingiraga. Ndamitwire thito. Yes. Gukira kanu ko ndiraigire ki. Mathagu. Tukumenya gathuri. Kuguruka karaguruka. Utigiru kige gitigarite ora no gukihurira nyina ngari thimu. Ngari. No igwete ndo thire turaheo ni uyu. Ire kuningi. Araire nyumba kana araire nja. Ithe da araire ayokiria ona ayokiria tha igiri. No igwete ngui gikuga. Ko. Gutire ngui kugite. Ni sawa. Muthoni mwethere kahwa gatari na sukari muingi. Black kairo pio. Kairo pio gatari na sukari muingi. Tugerie kumucokia muoyo. Tondu riu maundu marakiari. People are coming up with stories that will border on madness. Yes. Tari mundu no kia ukonvince, tari mundu to convince kandu na gukwa kamera ati niwe Jehova wa nyonyi. Yuko muririkana. Yes. Kuma hau mutumia ake akiambiria kuga ona ni arokite. Arikia kuhuruka ni uririkana. Mutumia ake akiuga ni arokite. Ona ni arokite. Na marakiaragia maundu na ekundu kwega ucio ni mutumia wake. Ikiundu kia muthemba ucio. Yes. Kurai riu ungi nake araiga we niwe nyina wake wa Jesu. Na ndi Jesu we mwene wokire akimwira ati na agitwekaniria thoko. Na agitwekaniria thoko. Riria atwekaniria thoko aria mamuonire makimuria kaya niki ahana nyina wa Jesu. We ona ndamenyaga ni aria Jesu we mwene na aria mamuonire ati ambiriria kumahoera mahoya andu aria arwaru makahona hau. Ano nyina wa Jesu. Na ndwire kangwira ndongikana. Ndongikana. Ndongikana niki? Ndongikana no riu. Riu ungikana. Kire tangikana gwikora thiini wa conversation ni gukana utangikana. Ndongikana tondu ari. Ndoyo na tene ucio ai ndungihota kuorota ona korwo ona ko nyina wa Jesu ni areho handu ngimenya ni uriku. No riu ni utakiri kuo. Niguo no riu angikwa guka guku thi agikorwo akiri mukuru uria aria mangikoma ikarite miaka iyo. Ndoe ni nyina wa Jesu aragukira mukuru niki. Thira guka miaka ira ahurukiire. Ingikora conversation ini yo. Thira gukira. Ugitikira ko ukana ni gutakikana. Ota ukana uigua kinya kure iguru ati ndokire ku ukingana. Tuli kujitanga igethua. Ndokire ku ukingana. Ando oguo ri. Ni wikire? Ugakira. Wikire. Akiuga riu. Ona Paul Mwai heru borogeini tarwita gukoro niwe Jesu. Njira njuke. Tondu maingihire muno. Yes. Okoro niwe njikate. Okoro niwe Jesu njira njuke. Taru Jehova ucio wa nyonyi ndatigire ona kamira kona kamwe. Ndari kindu atigire tigo kuga niwe Jehova wa nyonyi. Yes. Agicoka agikuo. Na atumia ingi. Agicoka agikuo ta muingi wa bururi uyu. Na agithikwo ta ki? O ta muingi. So you could tell. Yes. Yeah, God cannot just die and
be buried like just the horoi poroi. That cannot happen. By the way, I think niko kagucia rucio na maandiko macio maria maragio horo wa matuko ma mamuthia na matuko ma mamuthia ona Kristo nĩ igĩte akauga atĩ nĩ ũkaiguaga atĩ nĩ onwo hana ũgateng'era na hau na nĩ gũgoka nabii aingĩ mũno a mathara a maheni. That one look nabii a mathara na hunjia mathara evangelist a mathara mapasta a mathara abe a mathara tutirĩ rũkĩndũ tũtarĩ nakĩo o mũndũ okĩrake ita prophet twina riu ona tiga gũkĩra ona nĩ mathomete reke gũteithie ngwĩre nĩ mathomete but the mũndũ wa mathara nĩ mũndũ ũĩ wanyita no agacoka akogomia ũhoro wa Ngai nĩgetha e benefit we mwene wanyita and it is happening across koguo ndũgakire twĩcirie atĩ no kĩrĩa na twĩcirie atĩ no acia gũkĩra rũcinĩ rũmwe mũndũ agateng'era he mũtungatĩri ũngĩ akamwĩra njitĩrĩria maguta aca to acio ona rĩu ũiguaga atĩ nĩ andũ mekĩte theology nĩ andũ mathomete nĩ andũ mathomete kĩrĩkanĩro na magagĩstudy wega from the book of Genesis to the book of Revelation mathiĩte magĩcenjagia maũndũ maya even the teaching and the Bible says atĩ nĩ tondũ hĩndĩ ĩmwe nĩ gũgakinya ihinda andũ makendaga kũhunjĩrio kĩrĩao marenda kũigua kĩrĩao mareka atĩa marenda rĩu gakora mũtungatĩri ũyũ nake nĩ a conform na kũringana na kĩrĩa mũrenda nĩgetha mũtikore kanitha-inĩ nĩwanyita no I would rather preach to myself handũ ha gũtuĩka atĩ ndĩ mũhunjia wa kiugo atĩ ndakĩogomia nĩgetha kĩfit ũrĩa ndangũria kanitha iria iciaragwo tarĩ ũngĩroka ũkorwo na kanitha waroka ũgathomagĩra andũ maathani 10 ma Ngai wanyita kũu ndũngĩkorwo na mũndũ kũu ndũngĩkorwo na mũndũ na nĩko ũiguaga kanitha imwe ikiuga atĩ we are open atĩ thiĩ ũke o kũrĩa umĩte is okay naguo kũndũ ũigua ũkĩrwo mwĩrire mehia tondũ gĩkĩ hunjia rĩu ningĩ tuĩke atĩ wĩrakura mũnene no wakwĩraga andũ matige kũiya mbeca cia mũingĩ matige kũiya indo cia tumia ndigwa na ciana cia ngoriai matige ũtharia kwanja ũngĩmenyera kugaga ũguo na no wamenya namba nene yũkaga tu o yũke yakĩrĩkia marĩa gwĩkaga rĩu nĩ ũkũranwo na taithi na ũkĩranwo na offering na ũranwo na offering rĩu twambie kuona ũrigo wambĩrĩrie kũrigo wakĩhingũrire kanitha yake twambie kuona gakara gaka white nĩkambia kũhunyũka ũrigo wahingũrire kanitha yake wakĩrigagwo nĩ ya wĩra ũrĩkũ tondũ angĩkorwo gũtirĩ na andũ maroka na ndĩrĩ na income na ndĩrĩ na income na nĩ ũrarĩha marenti na kĩrĩ rĩu nĩkĩo wonete rĩu gũikarĩte ũũ tũikarĩte na nĩkĩo ũrona atĩ kiugo kĩa Ngai nĩ gĩcambicũre na nĩkĩo ũraigua andũ nĩmekũhota kwĩta Jehova na gũtirĩ na ũrĩa waiguĩte Peter akĩrwo nĩ Jesũ we Saitani coka na thutha wakwa nwanyita tondũ there is nobody ũngĩhota kũrũgama na nĩkĩo ũrona kũikarĩte ũguo atĩ ũngĩhota kũrũgama na uge ũguo kũrerwo kũrĩa ti wega na tiguo na ũndũ ũcio ndũratwarana na maandĩko na teaching cia ũkristiano tũhote kũrũĩrĩra ũrĩa nyonaga Ithĩramu makĩrũĩrĩra Korani yao ndotire gũkũ tingĩhoteka tondũ o mũndũ na tũmaroro twake na nĩ atũĩ ũngĩokĩraga tarwana tũngĩokĩra rũcinĩ na tuoe mũthoni no ũrĩhingũraga mahoya harĩa bata no gwetha airĩtu arĩega hau mena mũrũri mwega na niĩ ngahunjia we ũgataũra kĩrĩ ũguo tũmĩhe rĩtwa twaumĩra tondũ na andũ aitũ ndũmenyaga thĩna wao nĩkĩ bako oguo na magĩthurana ithurano ciakinya ũguo no horo wa Ngai ũguo bakombana nĩ kũingĩra puku batiũragia ciũria batiũragia hemeo ya mbo yake no kũingĩra no gũtonya marĩkia gũka moka igua makuwa na kũndũ kũu gũtirarĩ kwega atĩ kũu nĩkuo ndaharĩire marĩkia kũmirwo marageria gũkũ makuwa Saimo huyo mchungaji anirudishie pesa yangu kubafu kucokeria kĩ
thitika mari wothaga na nä wagä kinyire kå rä a wendaga wagakorire kå rä a wathiä gå getha nä ndagwä tä tä ra thitika marä we wothaga yes that is it that's the problem ndaigua ndakwä ra o wonaga atä nä kä ikatå takoragwo na thä na na oigua makäria gå kå TikTok makiugaga må ndå å cio angandunyire angakä må ndå å cio angekire angatä atå mire buto wä ra tondå atå raga kanitha-inä nä anjiarä ire ciana igä rä na ndarathomithia we kumbabu we nä kä å reka na må cungaji wakä onire kä ra wathiä te kå matha nguo we nä kä å reka na må cungaji unafanya nini na må cungaji githä timå rä kanä rie nake kanitha-inä å horo å cio å ngä å tigane naguo tinda hau å kiuga ngano wakamirwo anga makwendeirie mä gå nda ngana matiekiri angatä te twagå rie othe strength atä arä må hunjia nä haku mwande we warega tu gwä tirania na thakame ya Kristo tũrorio nĩ mwai have you been to Jesus have you been there to kaingĩ na kaingĩ ũngĩhota gwĩka mathabu macio na ũhoe na ũrie ũgĩ wa kuma kwĩ Ngai we mwenye na mataro make kana ũtaro wake maũndũ mangĩ twĩkoraga na mũndũ ũngĩkora thĩinĩ wamo maũndũ ũngĩkora kanitha icio andũ maigaga ngakĩ ta ndonete mũndũ mũtumia ũngĩ gũkũ araria kwaria akiugaga ũrĩa akamirwo te nginya indo ciake igĩthira what is your problem shida yako ni gani we kama ng'ombe tũkamaga yambia kũruta rita 2 nĩguo twendagia koguo ndũrathirĩte biũ we ũrarĩ o sawa Ngai atũteithie ũkũgeithĩtio nĩ andũ aingĩ